Nidashokeria rĩngĩ tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura and hamjambo. How are you my good people? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũrĩega na Ngai amwĩkĩte wega. Nidashokeria mũthenya ũmũthĩ o ta ũrĩa ndĩramwĩrĩire ũmũthĩ ndaugire ngwarĩrĩria how to make your penis firm. Ĩno nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtarũgamaga ĩgakorwo ĩrĩ firm, nĩ kũrĩ mũtĩ ũkoragwo ũrĩ munyonge muthaifu mũtĩ ũcio ndũrĩ na afya njega, nĩ mũtĩ mwega no ndũrahota kwĩrũnga wega, nĩ mũtĩ ũrĩa atĩ ti mũhohu ti mũrũgamu ũrĩ o hau gatagatĩ agĩthiĩ kũingĩra harĩa nĩ atinde thingĩrĩria ũtindĩkĩrie tondũ mũtĩ ũyũ nĩ ũregire gwĩka atĩ, nĩ ũregire gũkorwo ũrĩ firm. Na ndĩmwĩraga nĩgetha mũtĩ ũtuĩke firm nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩ thakame yaku ĩkorwo nĩ ĩra flow wega rĩ, ĩgathiĩ ĩka flow thĩinĩ wa mũtĩ tondũ wa mbere mũtĩ ndũrĩ ihĩndĩ, so thakame ĩno rĩ nĩyo ĩthiaga ĩgeka atĩ thĩinĩ wa muscles mũtĩ ũkahota gwĩka atĩ ũkahota kwĩrũnga wega ũkahota kũrũgama wega. No rĩu wahota gũthiĩ na mũndũ one mũtĩ ũrigoire wĩhoheire ũhana maigũya ti ũrũgame ti ũkome ũrĩ o hau. So ndĩramwĩrire nĩ ngũka twarĩrie ũhoro wa mũtĩ ũngĩhota atĩa kũ make mũtĩ waku firm wĩ mũndũrũme. Rĩngĩ we rĩ ũrĩ bathi ya arũme mũtĩ waku nĩ warĩgire gũtuĩka firm, mũtĩ waku rĩ ũtũraga ũrigoyaga ũkagwa ũkĩrũgama nginya ũgatuĩka disappointed. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũmenye wĩ mũndũrũme rĩ mũtĩ waku rĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũtĩ waku ũkorwo ũrĩ firm, nĩgetha mũtĩ ũyũ ũkahota kũrĩkia rĩthi. Rĩu mĩtĩ mĩingĩ wĩkoraga ndĩrarĩkia rĩthi nĩ tondũ wake mũndũ ũyũ nĩ arenda kũrĩkia rĩthi no mũtĩ nĩ ũmũkararirie nĩ ũregire. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya ũmũthĩ ũngĩhota kũ make mũtĩ waku firm. So wĩ mũndũrũme kuhĩrĩria haha ũngĩkorwo mũtumia na atumia nĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra tata niĩ mũthuri wakwa hana ũũ no nyende mũteithĩrĩrie, tũngĩka atĩa nĩgetha tũmũteithĩrĩrie. Kuhĩrĩriai nĩgetha tũhote kwarania nĩgetha tũmenye ũndũ ũyũ tũngĩhota kũũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ. So nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura and the one and only one. Na nĩngenaga mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra gũtwarana mũnani. Ndĩmwĩraga channels nĩ nyingĩ mũngĩhota kũrũmĩrĩra no mwathuria channel ya tata wa Ngogoyo. So nĩ njiguaga ngenete mũno na ngaigua biũ ndĩ much appreciated na ngaigua biũ wega nĩ tondũ nĩ mwĩkaga atĩ mũnanitia nguvu nĩ mũtũmaga nĩona nginya na hinya wa gwĩka atĩa wa gũthiĩ na mbere. So oro rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩra nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare kũreki na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Rĩrĩa weka ũguo rĩ ngoro yakwa nĩ iguaga ĩngenu na ngaigua wega mũno. Kuhĩrĩriai nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩtuĩka a gũteithania. Ũcoke ũhinye gakengere nĩgetha ndekĩra video rĩ ĩgagũkinyĩra na njĩra na ihenya. Na ngũrwo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka tiga kwĩroragĩra video ndagĩka 2 ndagĩka 3 ũgatigana na wĩroragĩra video ũkarĩkĩrĩria. Video ciakwa cithiĩte mũno nĩ 20 minutes. Nĩ njikaraga thĩ ngerorera video ya mũndũ tondũ na ndĩkĩroragĩra video cia mũndũ ithaa rĩmwe na kana mathaa merĩ na ngamĩrĩkĩrĩria. Koguo 20 minutes nĩ ndagĩka nini mũno ũkarũmĩrĩra nĩgetha ũkamenya tokorwo kĩhonia kĩrĩa ũracaria rĩ thimũ ĩno ũtũraga ũhũragĩra rĩ tokorwo kĩhonia kĩrĩa hau no tondũ we ndwendaga kwĩrorera video ũkarĩkĩrĩria rĩ nĩkĩo ũgũtũra haha ũcokaga tata wa Ngogoyo gwĩka atĩa tata wa Ngogoyo gwĩka atĩa. So maũndũ maya rĩmwe nĩ thiaga feel discouraged mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ maũndũ maya nĩ ndĩramarĩria no tondũ we ndwenda kwĩrorera video ũrĩkĩrĩrie rĩ ũrenda kũgera shortcut wĩroragĩra video ũkarĩkĩrĩria nĩgetha ũkamenya ũndũ ũcio rĩ ũkũrĩkĩrĩra atĩa. So nĩ wega kwĩroragĩra video ũkarĩkĩrĩria. Na oro rĩngĩ ndĩmwĩra we wĩna thĩna ma erectile dysfunction ndũkagia, wĩna thĩna wa wĩna wa kĩndũ gĩtagwo low libido, wĩna thĩna wa arthritis, wĩna thĩna wa gas, mĩrimũ ĩyo yothe Grass International nĩ mokĩte na ndawa iria cirateithĩrĩria kũhonia mĩrimũ ĩno kana gũgũteithĩrĩria ũka-boost mandaco maku na ũkambĩrĩria kũrĩma mũgũnda o kawaida. So ũngĩbatara ndawa ĩno rĩ arania na tata wa Ngogoyo namba yakwa ĩ hau wanaranie nani nĩgetha tũtuĩke a gũgũteithĩrĩria na tũkinyũkanie nawe ikinya gwa ikinya nginya tũtigĩrĩre atĩ mũtĩ waku nĩ wacoka back to normal. Karibuni sana na mũigua mũrĩ harĩ hagĩrĩire. Ũndũ wa mbere kũ-get a firm erection rĩ kana mũtĩ waku gũkorwo ũkĩrũgama rĩ ũkũdipendaga na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ maũndũ maingĩ mũno macũngagĩrĩria mũtĩ waku kũrũgama kana mũtĩ waku kwaga kũrũgama. So nĩ harĩ maũndũ mangĩtũma mũtĩ waku ũrũgame na nĩ harĩ maũndũ mangĩtũma mũtĩ waku ũrege kũrũgama. So it depends with a lot of things. Mamwe nĩ madipendaga na mamwe nĩ madipendaga na health yaku ũgima waku wa mwĩrĩ, mamwe makadepend na kĩndũ gĩtagwo blood flow yaku thĩinĩ wa mwĩrĩ, na mamwe makadepend na kĩndũ gĩtagwo mental relaxation yaku.
tondu ni kuri mundu wathi wikana haria wathi wikana no maundu maria ukuanitie maundu utitikanitie maundu maingi muno so maundu ma mothe ni madependaga mwiri waku kana muti waku nigetha urugamere udependaga na maundu ma maingi muno maita maingi toria ndimwiraga atiri blood flow yaku ingikorwo ndirathi na mbere circulation ya thakame thini wa mwiri waku ingikorwo ndirathi na njira iria yagiriire ona ungigeria gwika atia muti waku ndungikorwo uri firm so nigetha muti waku ukorwo uri firm ri no muhaka blood circulation yaku thini wa mwiri ikorwo ni irathie wega blood flow yaku ri ikorwo ni iraflow wega thini wa mwiri nigetha oneka ota ukiflow nginya thini wa mwiri wa muti nigetha muti ukahota gwika atia muti ukahota kurugama so the moment wa blood flow yaku yakorwo ina thina na haha nio nyingagira ngokaga murutaga mwiro horo wa kire wagirwo ni kunywa maundu maria wagirwo ni gwika na ni ukona mundu ngi akinyandikira message akanjira tata wagoyo ngunywa ke nigetha muti wakwa utuika farm no ndu ni njarite kuwariria kire wagirwo ni kunywa nigetha thakame ikambire gwika atia gucirculate wega thini wa mwiri waku riu ukona mundu ha ni okire no ciuria aranjuria na topic ino ndimiarie ndimirehete ha so undu wa mbere nigetha muti waku utuika farm how to make your muti farm how to make your stick farm how to make your joystick farm ugikorwo ni urenda joystick yaku ituike farm ri undu wa mbere ri no muhaka blood circulation yaku ikorwo ni ra circulate wega thini wa mwiri no muhaka thakame yaku ikorwo ni ra flow wega thini wa mwiri tondu ngikorwo thakame ndiraki flow wega ri mutiri ugugitua farm niki ukurugamio niki na ni thakame yona athi haria ya pump thini wa mutiri ni kwa wikaga ati muti ukihanda ukona mikia yothe ni ekate mikia yothe ni yahanda tondu muti ndukiri hindi ukona mikia yothe ni yahanda muti wikate ugatuika farm ukarugama piu ukahana itimu neru ugikorwo blood flow yaku ti njega ri blood flow yaku ndiraruta thini wa mwiri thakame yaku ndiracera wega thini wa mwiri ri muti ukurugamio niki mai matingirugamia muti no urugamirio ni thakame so undu wa mbere ugikorwo muti waku ti farm na ni urenda ukorwo uri farm make sure ati blood flow ni njega ndira flow wega thini wa mwiri waku thakame yaku kwina circulation ni njega ya thakame thini wa mwiri waku thakame igi circulate wega thini wa mwiri waku ndungikorwo na thina wa gukorwo na erection ndungikorwo na thina ucio wa muti waku kwa kwenda no mwaka muti waku utie na wihande ucio ni undu wa mbere thakame ukorwo blood flow yaku ri ni njega na ni ra flow wega thini wa mwiri riri ingira kundu guothe ni ra pump wega nigetha ihote ku pump nginya thini wa muti nigetha muti uhote kwihanda wega ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni kindu gitagwo health umenyerere health yaku health ni kindu kia bata muno mundurume na ndigwiraga health ni kindu kia bata muno so the moment wamenyerera health yaku ri ungimenyerera health yaku muti waku ni hota gwika tani hota kwihanda wega no ru ukora arumu mwarekerie health cianyu mutienda kumenyerera health muti waku ungikota kurugama ati ungikorwo health wise wina gathina nduri na health njega wina gathina no mwaka umenyerere na niko ndimwira nginya kumenyerera horo wa mirire nigetha muavoid ginya uhoro wake muavoid ginya uhoro wa mirimu ta cukari mumenyere ginya uhoro wa mirimu ta pressure health wise no mwaka ukorwo wi mundu uri sober ucio ni undu wa keri undu wa gatatu ni mental wise meciria maku makorwo ni meciria mega urathi wikana hari go no meciria maku matikite meciria maku te matikinyanire ndo prepare meciria maku wega ugukirugamia urugamia atia no mwaka ukorwo ni prepare meciria maku wega ungikorwo urenda guthii hari na muti waku urugamiri aba prepare meciria maku wega mentally uri sober nigetha na wathi haria ndukugiika muti waku gwika atia muti waku kurugama kana gutuika Stephen ri ndugwika atia ndugukorwo na thina wa kurugama undu ucio ngi ni manage kindu gitagwo stress ni woka gwikana haha no stress ri kiheri thini wa meciria maku ukuanitie wina maya ndimuraga hindi ya ndamura ntitire ya uthwiciria maundu ma mothe igameri gothe nigetha hote gwika ati guthi rwendo rwa ndamurano no wathi hari na stress ciaku ri uthi hari utitikanite mirigo ri uthi hari ukuita family yanyu othe handu ndungihota gukia na wokia ri niguo muti urugama kogo ri urokia ugokia nuthu half erection kogo half erection ni muti ni kurigoya timwe kwata no uri aho wihorereirie wirugamire so ugatuika disappoint ni tondu wake ni tondu wa maundu maria ukuanite stress ira wina cio ri cigatuma nginya muti urege kwihanda na njira iria yagiriire kogo mundu no gikorwo nenda nginya muti waku utuike farm no tuike Stephen ri stress igakando nigetha uhote kuruta wira uria kwagiriire undu ucio ngi korwo wi mundu wa gwika exercise tamenyerie kuriaga micere ngima safasi but exercise
mundu ndangĩũkĩra rũcinĩ oya mathaa mbere gũteng'era ũteng'ere ume kuma haha ũthiũrũrũke Gĩthũrai yothe ũthiĩ Rwaka yothe ũmĩthiũrũrũke yothe ndũngĩtĩkĩra gũteng'era na thikũ ici at least nĩtwakirwo pedestrian pavement tũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka kũgera tũcĩra twa pedestrians koguo ũngĩthiĩ ũteng'ere kũu ũteng'ere yani ũkorwo nĩ mũndũ ũreka exercise we mũndũ ũrathiĩ gym ũgeka exercise nĩgetha nginya muscles ciaku cikahota gwĩka atĩa cikahota gũkorwo ciĩna hinya no rĩu rĩ ũrarĩania na ndũrenda gwĩka exercise ũranyuanĩra na ndũrenda gwĩka exercise ũngĩkorwo ndũrenda gwĩka exercise rĩ exercise nĩ ũndũ ũngĩ nĩ part ya kũrũgamia mũtĩ waku so ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũtĩ waku ũrũgame no mwaka ũcingatie kĩndũ gĩtagwo exercise gũteng'era gũthiĩ gym kwa macuma macio nĩkĩo igua mũtumia wakwa angĩnyitwo nĩ mũndũ ũthiaga gym rĩ nĩ kũrĩra ongerera maithori nĩ tondũ wa kĩ mũndũ ũcio akĩmenyeria kuoya macuma macio koguo na mwĩrĩ wake nĩ wahotire ku adapt blood flow yake rĩ ĩra circulate wega thĩinĩ wa mũciĩ koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũ stiffen mũtĩ waku no korwo nĩ ũrarũgama wega ta tuĩka mũndũ wa gũthiĩ exercise and you will thank me later. So wa mũndũrũme rĩngĩ ũgeragia mũtĩ waku ndũrũgamaga ũkageria maũndũ mothe ũkona mũtĩ waku nĩ ũrũgama no ndũrũgamaga ũgakinyanĩra harĩ mũndũ wĩra kũrĩa thimũ akanjĩra niĩ tata mũtĩ wakwa rĩ nĩ ũrũgamaga no ndũrũgamaga kũrĩkia koguo mũtĩ ũcio ũreka atĩ ũrarũgama nusu mlingoti ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũtĩ waku ũrũgame wega zingatia haya mambo ambayo nimeongea maũndũ maya ndarĩria haha rĩ ta mekĩre mũno menyera gũthiĩ kuoyaga macuma macio menyera kũnyua indo cigwĩka atĩ cikũhota gũkũruta nginya gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku thakame yaku ĩhote gũcirculate thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ ũngĩkorwo ningĩ mĩkiha yaku nĩ mĩhinganu thakame ndĩngĩhota gũcirculate thĩinĩ wa mwĩrĩ waku geria kũnyua indo iria cingĩhota kũhingũra mĩkiha yaku nĩgetha thakame ĩhote kũpenya kila mahali ũkona thakame nĩ ĩingĩra handũ hothe tondũ ndĩmwĩraga wĩna gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mũtĩ waku ndũngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire thakame ĩgũkĩgera kũ na mĩkiha yothe nĩ hinganire so maũndũ maya ndarĩrĩria ũhoro wa gwĩka exercise ũhoro wa gũthiĩ handũ ũtarĩ na stress ũhoro wa mental yaku ĩkorwo mental yaku ĩcoba wĩ mũndũ wĩcoba health wise ũkorwo ũrĩ mũndũ wĩ sawasawa ũngĩkorwo nĩ ũgũcingatia maũndũ maya mothe rĩ ũcoke wĩmenyerere nĩ wega mũndũ ũgĩikaraga ũgĩthiĩ thibitarĩ kũroka na hena kamũrimũ karagũcema rĩu we rĩngĩ waikarire wanyitwo nĩ cukari tene na ndũmenya nĩkĩ gĩthiĩ na mbere wanyitwo nĩ pressure tene na ndũmenya nĩkĩ gĩthiĩ na mbere we no tata wa ngogo ũretia ndawa na ndũrĩ wathiĩ kũroka na wĩna cukari ndũrĩ wathiĩ kũroka na wĩna pressure ndwambie ũthiũrũka na wĩna maũndũ maya nĩgetha no tũkĩambĩrĩria gũtwarana nawe rĩ tũmenye tũrakinyũkia ikinya rĩrĩkũ tondũ maũndũ maya rĩ ndĩmwĩra ihonia nyingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ nacio maũndũ maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota gwĩka atĩ kwĩhonia to mwaka ũteng'ere ndagĩtarĩ no tondũ we wĩ ignorant na ndũrenda gwĩka ndũrenda kũnoga rĩ gũtirĩ ũndũ mwega ũtarĩ ngarama nĩ ũrenda mũhiki mwega ngarama nĩ ũrenda mũthuri mwega ngarama nĩ ũrenda health njega invest on your health ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wega invest on yourself na arũme ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma maita maingĩ mũkaremwo nĩ ku-invest on yourself you can invest on your family we wĩriganĩrwo amba wĩhe priority ya mbere the first priority amba wĩhe we nĩgetha ũhote gwĩka atĩa nĩgetha ũhote kũrigĩrĩria maũndũ maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka so gwĩciria nĩ wateithĩka how to make your mũtĩ farm how to make your mũtĩ farm maũndũ maya ũngĩmekĩrĩra rĩ mũtĩ waku nĩ ũgũkahota gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũkũhota kũrũgama wega na ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ngũkinyia hau mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩramenya wĩ mũndũ harĩ kaũndũ wateithĩka wĩ mũtumia arĩa manjũragia ciũria ici nĩ ndĩramenya harĩ ona kaũndũ wanyita na tondũ atumia no tũhote nginya gũteithĩrĩria gũteithĩrĩria athuri gwĩka maũndũ ma mĩciĩ rĩ nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũkũmũteithĩrĩria ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩmũrehera gĩa gũthambia thakame rĩ mũrehere nĩgetha onawe ũtuĩke wa gũteithĩkĩra handũ handũ hau tondũ menya hĩndĩ mũtĩ warega kũrũgama onawe mũtumia wĩna thĩna nĩ tondũ mũthuri arĩa ndekũhota gwĩka atĩa ndekũhota gũgũkenia ũrĩa kwagĩrĩire so ngwĩciria nĩ wanyita kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ oro rĩngĩ nĩ mũririkanie nĩ wanyita tata wa Eunice Nyambura N o ta mũtugo njuka haha nĩgetha tũtuĩke a gũteithania na nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria ngũkinyia hau ndĩmwendithĩrie thayũ wa Mwathani mũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo shalom shalom shalom.